Muciĩ kwa Elizabeth Ibrahim, andũ a nyũmba na arata mekinyitie kunyitanĩra na bamĩrĩ yake na gũcakaya ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũĩrĩra ihoto cia aikari a Isiolo. Kũringana na bamĩrĩ yake, Elizabeth aretirwo arĩ mathiko-inĩ mwena wa Kambi Ngamba nĩ mũndũrũme ũmwe na aramuma thutha kũmũthikĩrĩria, no makinya keheri-inĩ arambĩrĩria kũmũthecanga na kahiũ na aramũraga hau hau. Kuna mtu nasikia alimtoa kwa mazishi. Walikuwa nasikia walikuwa na mzozo wa shamba, sasa sijajua hakika ni nini. Akampeleka kando mpaka mahali ya hiyo ardhi ilikuwa. So hapo ndio kuna mtu alipita akaona mtu akianguka chini amechomwa kisu. Ilikuwa ni mbali kidogo na mazishi. So watu wakakimbiza huyo mwenye alimua. So akapatikana akashikwa. Ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ arerĩkana ararigitirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Isiolo thutha wake gũtũngio haro nĩ mũingĩ mbere ya atharĩtwo nĩ maabitha a borithi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi wa Isiolo George Kariuki. Baba yao pia aliweza kuuawa kwa mikono pia ya binadamu. Mama leo pia ameuawa kwa mikono ya binadamu. Kwa hivyo imetupatia uchungu sana na kuangalia kwamba sio kusuri na sio mzuri. Yule ambaye amehusika na wale wako nyuma ya mauaji Elizabeth, iwapo ule mwenye ametumika kumuua kuna wale wamemtuma wamwangamize, tunahitaji wote waletwe katika mkono wa sheria. Elizabeth nĩ aganĩtwo ta mũndũ ũrakoretwo agĩtetera andũ makĩria kumana na ngahĩha cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa andũ marauga waya gũkorwo nĩguo cũngĩrĩirie kũragwo gwake. Kuwa akinieleza kuhusu mambo ya misoso ya ardhi, na kulingana na vile nimepata ripoti ni kwamba yule mtu alikuwa jirani na walikuwa wanaongea kuhusu mambo ya ardhi. Na ungeona ile passion ambayo alikuwa naye kuhakikisha kuwa dhulma ya kijinsia kwa wamama na wasichana inaweza kupungua, na sana sana alikuwa mambo mstari wa mbele sana kuhakikisha kuwa kuko na amani between different communities, na imekuwa tegemeo sana tangu bwana wake age. Kwa hivyo sasa hiyo mambo tumewachia basi mahali imefika kama serikali afuatilie hiyo mtu. Bamĩrĩ oro hamwe na arata ake rĩu marahinyĩrĩria maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ menjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩno na kĩhoto kĩonekane nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũnecokera rĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.